umundi ni muthenya wa gucokia ngatho ku Ngai tondu wa maundu aria twikire ni tukoretwe tukithi through elections ikoretwe ina maundu mingi, andu mangi makaga accidents, andu mangi magakua, andu mangi magakorwa mena mathina, no ngacokeria Ngai ngatho tondu ni andetete thabari no nyumu na ndaya na uboti wake. Njuge andu makirinya ni ngatho nyingi ni ndu wa kwiyumiria na kwinyitania na kurugama nithwe throughout election, I mean campaign period ino ikoretwe ku. Riu njumaine ndiramuria na gitio mukumira inyuonde muthii mwikie kura tondu kura clear, macindano clear na kura kioneki kira kironeka igakorwa kiama na kia ukweli ni kire igakorwa kina ikima kura mingi na ukorwa kuna andu matigane na kura nyingi. Koguo tutigane na kura nyingi ni njui andu makirinyaga tutigakorwa na cira, aria magacindwa ni magetikira na aria na ithuĩ tugacinda ni tugakorwa tugitongoria uria kwagirire. Koguo andu makirinyaga ndamuvoya mutikarwe gatagati kanyu ni undu wa tongoria. Ithurano ciathira, uboro ucio ni wathira, twambirie uboro wa maendeleo. Riu ikaragai mwendanite, ikaragai despite mwena uria mundu ari, ikaragai mwendanite, giai na ukiririria, muthii mwikie kura o kabora, mureke aria maratara matare o kabora, na aria marecia ni mekuia mamenye tumarugamirire muno, mitho mitu membere tumarorete, na thirikari ni irore acio mareciria kuia na acio mareciria kurete thina na mbara thiini wa polling stations. Kiu no kio ndingiuga na njuge ni thengiu muno Kirinyaga ni undu wa vau munginyitie, ni thengiu ni undu wa mithenya yo muranduire umandire pwanyu, na ni thengiu ni undu wa mithenya na mukundua ngavana. Aka gwenda gucokia ngatho ni tondu wa kanya karia andu kana aikari a Kirinyaga maratuheire hindi no turahoyaga kura kana during the campaign period. Kiria ingihoya makiria muno ni ati andu makorwo mena thayu muingi, andu mahoe muno